Yes, uhoro wa kumwiroreri, uhoro wa rucini, uhoro wa hwaini, uhoro wa miara kuringana na mathaa maria urakorwo kirorera video no muthenya wa muthi otogo tuthiete na mbere tukiria guku kundu kikinite mai mahiu na turagithie gutuhungurite tukimwonagia uri andu makibanirio ni mai guku kana ni muihoro wa mai thutha demu gukorwo itwite utuku wa muthenya wa muthi haha uguo ndina muthuri gukorwo ngiaraniri nake atatuongelesha. Wacha tusalimie na Kiswahili kwa sababu ya wale watu ambao wanataka tuongee Kiswahili. Wacha tusalimie, tuambie ni nani na kulienda aje. Yes, jambo Kenya, habari yako? Mzuri sana. Yes, tusalimie, utuambie wewe unaitwa nani na hapa ni wapi na kulienda aje. Wimbo ili ulisikia ama hiyo nini vile hiyo maji ilikupata aje? Okay. Kwa majina yangu mimi naitwa David Karaja Kinyanjui. Na mimi nakaa kwa hii sehemu hapa inaitwa Mai Mahiu. Kijiji naitwa Mogas. Kulikuwa kitu na nilitoka kazini kitu saa 6 hivi. Nikaenda nyumbani, niko na kuku napatia chakula na nguruwe. Sasa vile nilimaliza kupatia chakula kulikuwa kitu saa 8, nikaona nilale at least juu nilikuwa nimechoka. Vile nikimaliza kama saa 9 hivi, kama na saa 1 nikasikia kubwa sinaanza kubweka. Kusikia nikasikia mlio, nikasikia sauti kama magari imekuja mingi. Nikashindwa ni nini. Sasa mimi nikaamua nisimame niangalie ni nini. Vile nikasikia nyumba imegogwa kuangalia nyumba pengine hata nikafikiria niwezi. Vile maji kajaa kwa nyumba, tulikuwa na huyu msichana mnaona hapa, tulikuwa na yeye na kijana mmoja. Mama yake ndiye huyu, baba yangu ni mgonjwa, alikuwa ameenda kumuona. Sasa maji vile iliingia, ilinibeba, nikabeba huyu msichana yangu kama kilomita 1 na kijana bado hajaonekana, na mimi bado nilisuia na kitingi ya kujenga nyumba. Hiyo ndio iliokoa. Mimi ningeomba mtu yote mtusaidie tupate huyu mtoto juu hajapatikana tangu saa hii. Naomba mtu yote tena anaweza kutusaidia juu vitu zote zimebebwa, hakuna kitu imebaki, ni mchanga tupu. Atusaidie kwa vile tuko. Nikiomba mlikuwa mmebebwa nyinyi wote mpaka tulikuwa tumebebwa sisi wote. Hakuna kitu libakia hapo. Na kuna mtoto bado hajapatikana tangu saa hii na bado tunauliza watu watusaidie kutafuta tujue namna gani, na bado tunaona mvua imebeba watu wengi. Wa miaka ngapi? Alikuwa miaka ngapi? Miaka 9. Alikuwa miaka 9. Okay. So sijui nimeona serikali imejaa hapa, sijui kama umejaribu kuongea na wao wamebeba wasaidie kuwatafuta ama serikali imesema itatusaidia kulingana na uwezo ule iko nayo. Na tunashukuru wakitusaidia tutafurahia. Kuna watu nasikia huko kwa hospitali, sijui kama umeenda kwa hospitali kuangalia kama maybe anaweza kuwa amepelekwa huko. Mtoto tumemwangalia hospitali ziko karibu, tumeenda mpaka Naivasha lakini bado hatujampata. Poleni sana. So kila kitu yenyu hata imebebwa kwa nyumba? Kila kitu imebebwa. Tulikuwa na kuku karibu 900 zote imeenda na maji. Nguruwe pia zilikuwa nguruwe 26 pia zimeenda na maji. Hakuna kitu imebakia kwa nyumba. Hakuna kitu tumebaki nayo. So hivi mkono huko hivi ni maji bado ilikuumiza? Hii ni maji iliniumiza hii mkono yote, hii pande yote nasikia uchungu. Na pia hii pande ya mbavu kwa vile maba ilikuwa inanigonga. Nilikuwa nimeshikilia kama kitingi hivi. Poleni sana. Hivyo ndivyo mambo ilivyo, na ile kitu ningependa kuwaomba nyinyi wa Kenya ambao mnanitazama, wale wako live na wale wananitazama hata kama wako live, wacha watusaidie na namba yao. Mimi naweza furahi sana at least tukitoka hapa, at least to make sure tumesaidia watu kadhaa, si ndio? At least wapeane namba yao, mtu akiwa na kitu yake watumie hapo, si ndio? Yes, hiyo ndio inaitangwa kusaidiana. Ama kusaidia, na ukisazira unasaidia ni baraka unajitafutia. Sawa. Tupe namba yako, mtu akitaka kutuma kitu unatuambia italeta majina gani? Namba yangu ya simu simu yangu ilibebwa na maji. Kwa hivyo ile tunaweza tumia ni ya huyu bibi yangu. Kwanza kwa saa hii sipatia namba yako. Acha kwanza akuja hapa katikati, unaweza enda hapo akuja hapa, tupe namba alafu sasa pia wewe utatusalimia. Tusalimie. Tupe namba kwanza. Naona mvua inataka kunyesha tena. Namba 0742 24 29 90. Rudia tena hiyo namba, natuambia jina italeta nani. Wale watu wako live niandikieni hiyo namba hapo, nipinieni hiyo namba hapo, ndio tuweze kusupport hii familia. 0742 24 29 90. Italeta Margaret Gatwire.
Margaret Gatwiri. Haya sasa tuambie, tueleze kulienda aje, ulisikia mvua namna gani? Mi sikuwa nilikuwa nimeenda kuangalia msasi ni mgonjwa huko Kinangop. Sasa mambo inanipata nikuwa mbali. Ndio sasa nikakuja asubuhi. Nikasikia mtoto wangu hajapatikana mpaka saa hii. Na penye nimefika kwa boma juu ilikuwa pale, nimepata hakuna kitu hata moja. Oi, poleni. Poleni, najua watu watawasaidia na nimepata hakuna kitu hata moja. Hata. Sawa. Sijui kama pia huyo aongee ama sawa. Sawa. Haya. Huyu ndio mmoja aliokolewa kwa maji pia. Sawa. Poleni sana. Ako how? Nani? 17. Utatusalimia? Sawa. Poleni. Haya. Poleni. No, tualia nini? Mimi kwa majina naitwa Paulo Mhua Kamau. Hawa ni kasani zangu. Ningetaka kumwambia na kumuomba kwa vile tumeshikwa na huu mkasa. Haki tuko na huzuni sana. Kama kuna uwezo mnaweza tusaidia. Tupate kama si ni serikali kupata huyu mtoto wetu amepotea hata saa hii hajapatikana. Ningeomba na mtu waweza kusaidia kama hii nyumba imebebwa, hakuna kitu imewachwa. Kuna kuku zimeenda kama 900, nyumba godoro nini kadhalika imewachwa tu flat, hawana mahali ya kulala hata chakula ni nini. Kama uko na uwezo, ningeomba tu mtusaidie hawa watu wetu wapate at least warundi kidogo, hata kama na serikali. Ningeomba serikali ishangie sana, kwa sababu huyu mtoto hatujui kama amefunikwa kwa huku, anatasaidia hii vitu ikuje ipakuliwe, tuone kama mahali kuna vitu tusibebwa za nyumba. Kuna zingine tunaona baka jacket tumeipata kwa hii mavitu imefunikwa hapa mingi, hatujui kama mtoto wako ndani. Kwa hivyo ningeomba serikali kama iko na uwezo inaweza tusaidia. Hii takataka yote ipakuliwe, tuone kama huyu mtoto atapatikana, tutaweza furahi sana. Sawa. Sawa. Umejaribu kuomba usaidizi kutoka kwa serikali? Tumejaribu tuko na mheshimiwa anaitwa tuko na mheshimiwa amekuja hapa anaitwa Wamatangi wa pande ile. Kuna Susan Kihika ameongea tu, akasema naweza kutusaidia, lakini ningeomba tu hata kwa saa hii hizi vitu ziko ndio tupate tu at least tuone huu mwili wa huyu mtoto kama atapatikana. Asante sana. Poleni. Mama kuja hapa. Rudia namba na unaweza karibia wale watu wako live. Sawa. Wale watu wako live ni tuko watu ngapi hapo? Tuko watu ngapi ipande? Wazoni? Nipeane tu namba ya simu. 690 na huko ingine. Hao watu wote wakituma kitu kidogo msupport familia. Pia YouTube tuko. Pia YouTube tuko. Chumamoto Media. Sawa. Haya tupe namba yako tena. 0742 24 29 90. Nipinieni hiyo namba hapo. Ndio tuweze kuwa support. Nipinieni hiyo namba hapo. Haya rudia tena hiyo namba 0742 24 29 90. Sasa iseme mara ya mwisho pole. 0742 24 29 90. Utaangalia kama wanakurushia, najua watakusupport. Na naomba tu pia serikali ikuje iweze kuwasaidia kupata mtoto wao. Mnasikia mtoto wao bado hajapatikana. Yes, so najua serikali alafu pengine serikali imeonyesha mahali mtakaa mimi kwenye nyumbani imebeba. Serikali tuseme wametuambia watatupatia mahali ya kwenda kukaa. Tupeleka shule iko hapa juu. At least ndio turudi akili zetu tusirudi nomo kidogo. Sawa. Hapo leo angalia kama wanakutuma, nasikia kama wanatuma. Haya, wale watu wanaenda kusupport tumrudishieni tu ile tukitoka hapa. Haya. Wale watu wacha tukae tu hapa. Wakingojea hapo, maybe unaweza wapea updates ya hiyo familia. Yes. Ndio endelee kutuma. So wale watu wamekuja saa hii familia ni one of those people ambao walipatwa na hii flood na wakabebwa. Huyu mzee mnaona hapa alikuwa amebebwa na maji na familia yake na mtoto wake na huyo mtoto wake mwingine. Na sasa hivi hawajapata mmoja. So anaomba pia serikali iweze kusaidia kupata mtoto mwingine mmoja. Unaona hata mkono vile yako ni maji limemwacha kama ako hivi. So wale watu wako hapa hivi bado kama unalitazama hapo, ni vizuri niwajulishe kwamba pia vitu zao za nyumba zote zimebebwa. Nyumba yao pia imebebwa na maji. So endeleeni kuwa support, endeleeni kurusha ile kitu ambayo mnarusha.
Wacha niangalie kama anatuma. Kapata. Wale watu wanatuma, wacha nini hapa nasikia mnatuma. Endeni kwa support kidogo. Arudie tu namba tena. Rudia namba tena. Rudia namba tu tena. 0742 24 29 29 90. 90. Haya, naona watu wanatuma. Naona kuna mtu anaitwa Madrin Karaoke ametuma 50 bob. Kuna mtu anaitwa Mege Topico 500, God bless you. 100 kutoka kwa Charles Sami. Kuna mwingine anaitwa Peter De Nduiga, God bless you 100. Wale watu wanaendelea kutuma. Mege Topico 500. Sawa sawa. Zinaona zinaendelea kuingia, so endeni kwa support. Endeni kwa namba tena ni 0742 24 29 90. 90. Tukiwa hapa tukitoka hapa siku ya leo, at least hata kama hatutaweza kusaidia wote, sisi tujue tumesaidia at least mtu mmoja ama wawili. Yes. So kama umekuja saa hii, hivi ndivyo hali ilivyo hapa, na nikiangalia naona maafisa wa Red Cross wako hapa, serikali yote iko hapa hivi, na najua wataendelea pia kuwa support. Yes. Ya sijui sawa. Tunaweza pata mtu mwingine ataongea. Kuna mtu mwingine mbili hata. Kiendelea hivyo. So nipinieni hiyo namba hapa ya huyu mama hapo, ndio at least hata kama tukitoka hapa hivi, tukitoka hata nini hapa, mtaendelea bado kumtumia tu kwa support. Na pia naona huku kunaendelea ni kama kuna taa kunyesha. Hiyo namba yako ni 0742 24 29 90. 0742 24 29 90. Yes, gatho cia mwanya muno mwiroreri wi kuria guothe urakorwo kirorera wi guku bururi-ini witu wa Kenya na nginya wi ku nja ituka cia Kenya. Muthenya wa muthi tukiri guku kundu gukiukaine ta mai mahiu kuria aikari makigumeirwo niki ha muno thutha wa mai ma dam gukorwo maumite demu-ini kana magakorwo matwikite na magakorwo magakuite andu hamwe na indo cia. Muthenya wa muthi tukiri haha uguo na turere tuko twaranirie na aikari amwe aria meguku aria makorirwo makiona mutino uyu kihanika no mbere nene ri twina kikusta haha uguo reke tugeithie jambo mukirega eroreri muthenya wa umuthi twagiuka guku mwena wa mai mahiu niguo tugikorwo tukimumenyithia uria maundu magiikarite na haha twina andu maigana ona ni magugikorwo magitutariria andu aria marakiri guku kuma undu uyu ukianjitie na tukwanjia na muthuri uyu ni agugikorwo agitwira ritwa riake na atwire mutino uyu wothe uraumirire atia. Karibu sana. Haya, asante. Riu ri njitagwo Elija Kimotho wa kuma Kamucia na kuma hau ri hena mai mumite Kijabi na magoka magatuthereria na makuriritie andu makiria ma andu 42 no the memo cari na kwi angi methi wa tiri riu ri ni thirikari gututeithia tue aya methi wa tiri kana ni gutheria bara. Haya kuma hau ri ni ndihoria kiuria atiriri rui ruru tau kwina andu makite ri makire atia rui-ini hi ni rui ruriku ruru uraririria rui ruru rwetwo atiriri rwetwo tuthie na mbere Ngea twingea thini wa Ngea no rui ruru rumite flyover haria rugongo ka Mucira na ruroka rukaikurukia andu kuratwika ni demu iragikorwo igitua hi ni uhoro ucio ni wama demu ni twikite ta tutire tuona maundu ta maya ta kuma ria twokire guku ri ndokire guku 2001 na kuma thaa icio ri ndie ndona mai ta mau riu ndioria atiriri andu aria makuitwo ri ta ni makuirwo ri makite rui-ini kana ni kwenderio mendeirio buroti kana rui wa makora mutino uyu ri uraumirie thaa cigana uraumire kuma thaa 9 cio tuku we urari kunora mukiri na njira hana ndi ari njira-ini na ria ndaceraga njira-ini ri ndirona hena mai maroka na nie ndinahonoka ndinahonoka ndinahonokire ndinahonoka ta uria ndihonire mai mau ri ni kura ndirorire na kuma ria uko ni urahonokire ndihonokire marathie na marakua andu aingi na kuma hau ri sawa ndetwa na muthuri ungi thengio muno no waria wega muno twari na mundu ungi uma hakuhi kana mundu ungi affectetwo mundu affectetwo ukoha gatagati ututaririe maritwa maku na indo ni ngue ndeno sawa ni tugucokia haya ukoha gatagati gatu gatagati turacokia RDS haya. Yes, thengio cio maragithii na mbere kwirorera tukiri guku mai mahiu na haha haretwo atia Ngea sawa tugeithie twire maritwa maku utwire hihi mutino uyu wa mukiri na njira hana atia kana wa mukirie thaa cigana. Okay, hari twajitagwo Jona Moriri na nie ndi muhathiri wa niru wa mai maya nie njetirwo thaa 9 ni neighbors mugunda wakwa uturumite rui na ni handite matunda twaheirwo guku makorobia mothe ni mathite na rui na nie ndi mureri wa njuki ciothe ndire nacio
ndiarerete njũkĩ na nĩcio ndĩrategemagĩra nginya kũrĩhĩra ciana ciakwa cukuru nginya matunda macio no mo ndĩrategemagĩra rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ gwĩ thirikari tigani gũteng'eraga hĩndĩ ĩrĩa gwathũka teng'eragani hĩndĩ ĩrĩa gũkorwo na atongoria arĩa mena maono ma raia ĩno maratongoria tondũ thirikari ĩteng'eraga hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩa gwathũkana niĩ ndĩ gũkũ Maĩ Mahiũ ndokire ndĩ Mkimbici na nĩ nyonete thirikari ĩteng'eraga hĩndĩ ĩrĩa gwathũka na rĩu tondũ ndakĩurire mũgũnda na ndathiriwa na ndĩ Mkimbici ingĩka atĩa dakika ĩno rĩu niĩ ũrĩa ingĩthaitha atongoria mahũthĩre andũ matekũrora nda ciao tondũ nĩ njũĩ thirikari no ĩgũteithia andũ na rĩu nĩ njũĩ atongoria metereire mbia ciume nĩ maramenya he gĩcunjĩ kĩrĩa mekuoya ciage gũkinyĩra athiriwa kana ciakinyĩra athiriwa cikamakinyĩra ta kuota no icio ingĩ makarĩa nĩ tũtige gũkorwo na atongoria mena tamaa atongoria marateithia araia tondũ meho nĩ ũndũ wa maũndũ maya Kenya ĩno ũtonga mũnene mũno no rĩu ũtonga wothe ũthiĩte kũrĩ andũ amwe na ingĩmathaitha makoragwo na maono maũndũ ta maya demu yo nĩ kwarĩ andũ nĩ maugĩte nĩ kuna na no nĩ mangĩ na idea ũrĩa mangĩhingũra maĩ macio maimio kahora kahora no rĩu marekire maũndũ maya mekike na nĩ ũndũ mangĩrekire ũndũ mangĩekĩte maũndũ maya tene o ta ũrĩa barabara cihana mateng'era hĩndĩ ĩrĩa gũtukire na tũrenda andũ matarateng'era hĩndĩ ĩrĩa gũtukire Juthubu nĩ endia andũ nĩ gũkũgĩa ng'aragu maiga irio kaĩ twagĩa na atongoria acio thengio Ngai amũrathime ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ kuma mũtino wĩkĩke rĩ hihi nĩ muonete ũteithio wothe kuma gwĩ thirikari ũteithio tuonete ona ũmwe nĩ tuonete tondũ nĩ mokĩte magakua mĩĩrĩ na magatwara mocarĩ na rĩu kuma mocarĩ matwara rĩ matiratwĩra andũ nĩ igana no ithuĩ nĩ tuonete nĩ 42 na kwĩ angĩ methĩ wa tĩri na twenda marutwo kwanza harĩa igũrũ harĩa rũgongo twenda kuona andũ arĩa mekuo na Nyakenyua na rĩu to haha nginya kũrĩa kĩrĩma igũrũ kĩrĩma kĩ harĩa ũguo rĩ nĩkĩo kĩhingũrĩirwo maĩ na tũkorwo tũgĩthiĩ nginya hau ũguo tũraigua atĩ nginya he ngari cikwamĩte thiĩ hau mũno he mbathi iragucina haha njĩra ĩno ya gũthiĩ Naroko nĩraiyũire andũ hwaĩ ona ũmũthĩ ũyũ niĩ nĩ ndutĩte andũ erĩ marĩ aku matarĩ na nguo tũkũigua mekumĩte mbathi-inĩ ya ũtukũ to ũndũ ũcio wĩkĩkire ũtukũ nĩ wega toro wa thaa kenda andũ matikorwo meiguĩte no gũthitũka andũ mathitũkaga ta rĩu niĩ nyumire nginya na nguo ya thĩinĩ waigua pupupupu naigua pupupupu ndero ciana ciakwa ciume tondũ ũgoti nĩ wĩkĩkire ndĩna kĩũria kĩngĩ gwatuĩka atĩ kwĩna ndemu o ĩngĩ ĩho na ĩ hakuhĩ gũtua hihi he mũndũ ũngĩkĩra ũhoro ũcio mũkonde nĩ mũno rĩu ndemu ĩno rĩ ĩ bathi na ĩ harĩa rũgongo na rĩrwo nĩ ĩroka na gũkũ na ndemu ĩyo rĩ yathiaga na kũrĩa Kabacĩdi koguo ndĩokaga na gũkũ thĩinĩ wa gũkũ rĩ nĩ kũrĩ maĩ makunũkaga na thĩ na mau makunũka rĩ magatũra thĩ tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ ndemu ĩyo ĩtagwo bathi na ndaigua na andũ gũkũ atĩ nĩ ĩratangathwo mohoro-inĩ ĩrayumba hivi waigua imeja isipokuwa na mũrĩo ina mũrĩo thiĩ na mbere ndũkaiga ina mũrĩo ndĩna mũrĩo ndaiga atĩ ndĩna mũcũthi ina yumba nona rĩu rĩ ũcio ti ũgwati ũngĩ ningĩ tũtangĩrora ningĩ hau rĩ na tũtiage nĩ gũbuca kana gũtheka nema tũgĩrĩirwo gũkorwo rĩrĩ ĩyo bathi rĩ ũrĩa ĩgwĩkwo na bathi rĩ ĩrakua andũ arĩa mekũrĩa rũgongo no mĩrũ bathi yahũra rĩu ĩgũka atĩa na gũkũ ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ bamĩrĩ iria nyũmba icio cithũkĩtio nĩ maĩ rĩ hihi he handũ matwarĩtwo nĩ thirikari aca gũtirĩ thirikari ndĩrathereria andũ no nĩ maĩ marathereria no nĩ tũria atĩrĩrĩ acio mararutwo rĩ tondũ nĩ maratwarwo mocarĩ rĩ na marĩa harĩ na indo ciao rĩ cigũcoka atĩa na ciana rĩ cikuma kũ rĩu rĩ ndona Susan Kĩka moka gũteithia kana moka kwĩrorera moka kuona moka kuona wĩrĩ tũcoke andũ hangĩ tũgũkĩhoka nĩ megũteithĩrĩria tondũ nĩ magĩũka nĩ moka toko nĩ maigua mbu yanyu nĩkĩo moka reke tuone ũrĩa megwĩka kumanagia na hau nĩ wega nĩ wega ũguo nĩngwĩra rĩrĩ Barton twarie na mũtumia ũmwe atĩrĩ mũtumia twarĩria tũgĩe mũtumia ũmwe agũtarĩria ye ararĩ kũ na wĩtagwo atĩa tũtarĩrie rĩtwa rĩake na mbere hanini
Amaretwa njĩtagwo Jane Mwangi, niĩ ndĩ mũikari wa gũkũ Mai Mahiũ. Tũkĩririo nĩ maĩ maingĩ mũno rũcinĩ kuma thaa 9. Tũigua mũrurumo maĩ maimĩte na gũkũ rũgongo maingĩ biũ, moka matahĩte ciana. Makuĩte makenja nginya andũ, makenja nyũmba ciothe. Gũtirĩ rĩu andũ mekurogotagwo kũu, tukageria nginya gũteithia, gũtirĩ kĩndũ tũrogotire. Rĩu turenda thirikari maingĩre narĩ tuneo nginya handũ tũngĩkoma kana ona kĩndũ ona nguo. Wewe urutaga wĩra ũrĩkũ? Gwaku nĩ kũingĩrĩte maĩ? Gwakwa nĩ kũingĩrĩte maĩ, onokorwo gũtinaingĩra mũno, no njirani ciakwa nyingĩ nĩ koguo nĩ he mũndũ ũĩ biũ ũkuĩtwo nĩ maĩ. Na mũndũ ũkuĩtwo nĩ maĩ. Ĩni ũguo tũgwĩka atĩrĩrĩ, kũndũ kũu guothe nĩ mũgũtũtwara, tũgũkorwo tũgĩthiũngũka kũu guothe. No nyende kũria atĩrĩrĩ, ngũigĩte itĩ nginya he thukuru ĩkuĩthererio nĩ maĩ. Hena thukuru ĩthereretio nĩ maĩ, sana sana nginya ngea harĩa ũguo rĩ, he handũ ehutĩtio. Ona ciana nĩ tũrenda cirorwo mũno, tondũ korwo nĩ ũguo nĩ cukuru ũguo kũhingũrĩtwo rĩ, ciana nĩ cingĩthire na maĩ. Na rĩu tũkũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũkire gũkũrora maĩ rĩ, tũrarĩa kĩ? Tondũ rĩrĩ kuma rĩrĩa tũkĩrire rĩ, nginya indo ciothe nĩ thire rĩ, tũrathiĩ kũ? Gũkũ nĩ gwa thirikari kana nĩ Kenya? Na kũrorete kura rĩngĩ. Na marauga atĩ nĩ gũtuĩka ndemu. Nĩra twarĩrio nĩ mwanake wĩ haha. Nĩtũgeithio nĩ mũtumia ũngĩ wĩ haha. Hena mũndũ ũngĩ mũtumia ũngĩ wĩ haha. Kĩtambe ĩno ya mbere. Kĩageithanie. Anayo kĩtũgeithanie. Twĩrĩtagwo atĩa? Nĩgũnyitĩra ici nĩgũnyitĩra. Kwa majina naitwa Simon Kariuki. Kwa majina naitwa Simon Kariuki, mkazi wa Mai Mahiũ. Around saa 9 mzazi aliniamsha kutoka tu hivi kwa gate ile kustuka, nikaona kumetoshana kwote. Kuteremka pale juu naishi pale like few meters from home. Kuteremka nikapata maji. Maji inatoshana na rooftop ya nyumba. Na hivyo kukaa kidogo ikang'oa miti. Sasa ndivyo tena tukaitwa, tukateremka hapa Kijabi studio. Tukakuja tukarescue. Kukaa tukakuja hivi, tukapata watu wamezikwa. Like ile kung'ang'ana. Tumeng'ang'ana ile kabisa, tuseme like hadi watu ndio wamesaidia. Mimi sijaona polisi akifanya kitu. Watu ndio wamejitolea. Mimi sijaona. Hiyo ni kitu iko. Mimi sijaona. Hatuna sababu ya mambaru. Polisi kwa kitu wamefanya. Like mimi tu kuna mtu mmoja tu naweza shukuru, anaitwa Raste. Huyo isipokuwa ni yeye alikuwa doria ile usiku. Isipokuwa ni huyo polisi ama ni nani? Alikuwa watchman. Huyo alikuwa doria pale kwa uwanja. Huyo ndiye alisikia maji aka bradi ifike kwa mto. Akaenda akaita watu wakusikia. Isipokuwa yeye alisimamisha gari kwa rami, ingekota zote kwa mto. Na hiyo tu ndio nitasema. Sawa sawa. Wacha eketugeithia nĩ mũtumia ũngĩ wĩ haha ũguo, na gĩatwĩra mũmĩkĩrire riboti ĩno atĩ twĩre wĩtagwo atĩa. Yes, na wikaraga kũ kana wĩiguire kĩrĩa mũrimũ ũyũ wa maĩ na njĩra hana atĩa? Yes. Okay, niĩ njĩtagwo Ruth Danson na ndĩ mũikari wa gũkũ Mai Mahiũ. Ongerera thauti o hanini nĩguo andũ makũigua. Njĩtagwo Ruth Danson na ndĩ mũikari wa gũkũ Mai Mahiũ, na ũndũ ũrĩa wĩkĩkĩte gũkũ Mai Mahiũ nĩ wa kũmakania nĩ ũndũ tũtarĩ tuona. Ngwĩciria no mwĩrorere muone ũrĩa mĩtĩ ĩkĩte atĩ ĩmunyũkĩte na ũrĩa maĩ ũrĩa magĩkĩte gũkũ Mai Mahiũ. Niĩ ngĩenda kũhoya government ya Nakuru government ya Susan Kihika, disaster management yake irute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na korwo kwĩ maũndũ mangĩrahotekekire na kwĩ maũndũ matangĩrahotekekire, no tũhoe tondũ kũrĩ andũ me kũu maĩ-inĩ na me tĩri-inĩ marutwo nĩguo o mũndũ akĩone mũndũ wao. Gũkũ hathara nĩ nene mũno gũkũ mwena wa Mai Mahiũ, ngwĩciria no muone ona kwĩna andũ gũkũ, mĩtĩ, indo, nginya mbũri nĩ ngue nĩ maĩ. Koguo no gũtirĩ andũ mena mĩciĩ. Ũndũ ũrĩa wĩkĩkĩte gũkũ ndũrĩ woneka rĩngĩ, na niĩ ndirĩ ndawona. By the way, njikarĩte gũkũ for the last 23 years nĩ ũndũ wa kũmakania, na no tũhoe bũrũri wothe mũtũhoere, tondũ ona ũngĩrora onokorwo no maĩ no hinya wa Ngai. Nĩ hinya wa Ngai tondũ maũndũ marĩa mekĩkĩte nĩ makũmakania. Na no njuge arĩa maigaga gũtirĩ Ngai moke Mai Mahiũ merorere, mone ũrĩa Ngai arutĩte wĩra andũ metoro. Koguo no mũtũhoere mũno, mũtũige mbere ya Ngai nĩguo tũgĩkorwo na kĩrĩa na hinya nĩ ũndũ wa andũ acio mapotecete andũ ao. Sawa sawa, thengiũ mũno. Tũkorwo tũkĩarania na gĩthaka kĩngĩ, tũkwarania na gĩthaka kĩu kĩngĩ. Na rĩu rĩ, na rĩu ũrĩa tũngiuga reke na ũrĩa tũngiuga
ha marĩtwa njĩtagwo Peter Kinuthia na ndĩ mũikari wa gũkũ Maĩ Mahiũ ona nĩguo njiarĩirwo na ndirĩ ndona ũndũ ta ũyũ rĩngĩ ona no Ngai tũragoca tondũ Ngai nĩwe ũĩ maũndũ mothe kana ituge mbu rĩu rĩ tũrakiuga atĩrĩrĩ harĩa rũgongo hena handũ hangĩ onako hatirĩ na maĩ maingĩ tondũ niĩ nĩ ngũririkana 2019 hĩndĩ ya COVID niĩ ndĩ mwathiriwa maĩ ta maya nĩ magerete no matiarĩ maingĩ ta maya no maya nĩ too much tũraga thirikari please akorwo kwahotekeka maigua kaũndũ ta gaka nĩ matige gũtũhũthĩrĩria kaba magoka magathengathengia andũ tondũ nĩ tuonete hathara ĩngĩ nene mũno na no tũragĩkenera Ngai tondũ Ngai nĩwe mwene muoyo nĩwe tũigĩte kuo twakĩmũgoca na twakĩmũhoya atũhorererie na atũhe thayũ no thirikari nĩyo ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire ũguo noguo tũngĩhoya thank you mũno thank you very much ũguo nĩguo maũndũ makĩhana tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andũ angĩ twende twambe tũhungure kũrĩa wega tũthiĩ tuone ũrĩa maũndũ makĩhana ndĩrona maabitha a Red Cross mũndũ ũngĩ ta Kigusta me gũkũ nĩ ndĩenda security gũkũ nene mũno ndiũ nĩkĩ marakorwo magĩka nĩ tũgũkorwo tũgĩthiũrũka ũguo tũkĩonagia andũ kũrĩa nyũmba imwe cirarĩ kũrĩa thukuru imwe cirarĩ na nĩkĩo twĩ haha ũguo twĩhandĩte cemba nĩguo gũtigĩrĩra twakũmenyithia ĩmwe kwa ĩmwe maũndũ nĩ makĩhana kuma gũkũ kũndũ kĩgĩinĩ ta Maĩ Mahiũ yes koguo mwĩroreri tũgĩkiuga atĩrĩrĩ tũgũtigĩrĩra okona nĩ twagĩkorwo tũkĩingĩra na tũmamenyithie maũndũ o ta ũrĩa maikarĩte handũ-inĩ ha media ya Mũrũri Chumamoto DJ Sonny M RDS Patson o hamwe na Kikusta TV niĩ ngetwo DPP yes na niĩ njĩtagwo Patson Chege wa Ngunyanga kũririkana wĩke kĩndũ gĩtagwo gũ-subscribe o hau ũrerorera subscribe hau ũguo nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũgĩkũ update maũndũ megũkorwo maikarĩte na tũkũmenyithia ũrĩa thirikari nginya gũkorwo ĩbangĩte gũteithĩrĩria andũ handũ-inĩ ha Patson TV kuma gũkũ kũndũ kĩkaine ta Maĩ Mahiũ niĩ njĩtagwo Patson Chege wa Ngunya thank you